Matigarite o mathaa manini icera ria mutongoria wa bururi ria kiwira ria njiririe kirima-ini, atongoria a ndini riu ni mathingatite muingi gutiganiriria mirugamo miruru ya giuteti amu muoroto munene ni aikari makinyirwo ni tabarira cia uthii wa na mbere matura-ini mao. Muthikabu Gacha wanjiriri wa kanitha wa Steward Revival Pentecostal Church ari gatagati wa atongoria aria moritie muingi kugia na thayo na gwithema kuhuthika gutumura ngahiha matura-ini hindi ya icera riri. Tuthurite President Ruto nigetha turutire wira, nie ne nguga tumu welcome na njira njega tondu ti hinda ria politics, ni hinda ria guturutira wira. Maundu maria mothe tungienda twikirwo ni turona na nduriri iria ingi ciothe ciarite raini, tukamakora State House, tugakora mutongoria wa bururi agithie kuu na tukona maendeleo magikwo. Gacha athite na mbere na kuga ati ihinda ni ikinyu ruo ruria muingi wa kirima ukoragwo na ruo ngoro rumaume niguo mahote guthie na mbere. Na wandu aitu ruo ruria makoragwo na ruo ti rwega irwegie mutongoria wa bururi tondu ni muitiririe maguta ni Ngai, ni tumuhe gitio giake na tumuhoere aturutire wira. Na andu aria marathie makiaragia ati Ruto must go, Ruto must go, gutire kundu angithie miaka ĩyo ĩtathirĩte 5 yakinya 5 ni woka uge uria urenda kuga na kura yaku. Aikari makiuga ati mari na mwihoko munene ati icera riri ni rigutuma magunike na tabarira itiganite cia uthii wa na mbere. Reke ciana citu itige kuhuthirwo, ciana citu i support thirikari iri iri kuo nigetha nake president ecirie horo wacio nigetha methere mawira na maundu mangi mega. Aikoni ciaca rucini thita hwaini 24/7 wira wake rutikari ni agirirwo ni gucera nigetha maendeleo monekane. Uguo no nguga na ciaca yabe ikome riu nginya arikie tamu yake. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu, nie njitagwo Wero wa Mwangi.